Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega twagomanio nĩ Ngai na nĩgetha tũcoke kũigua kiugo kĩa Ngai na tũigue ũrĩa Mwathani aratũtara kana aratũkania kana aratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo nĩ tũkwambĩrĩria na kũhoya tũcoke tũthiĩ na mbere. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho ona nĩ twakũrathima ũtukũ wa ũmũthĩ. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa ngumo na ũgooci igũcokerere Baba, nĩ tondũ wa ũrĩa ũtũmenyereire ona ũgatũrĩithia Ngai. Ithe witũ nĩ ũtũmenyereire kiumia kĩu gĩathira, nĩ ũtũkĩrĩtie ikĩro nyingĩ Baba, kũngĩ kũrarĩ na mogwati na mĩtino Mwathani, na nĩ ũrahĩtũkirie Ngai witũ kũrĩa tũtaramenyaga ona nĩ atĩa kũrathiĩ. We ndũkĩrĩ mũthingu, ndũkĩrĩ mwĩhokeku Baba, ndũkĩrĩ wa gũtĩo, ndũkĩrĩ wa gũtũrĩrwo. Mwathani Ngai wakwa rũcinĩ mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ tuoka nĩgetha tũkwĩre nĩ wega, nĩ tuoka nĩgetha tuge wĩ mwagĩrĩru, nĩ tuoka nĩgetha Ngai kũrĩ we. Horo watũkania nĩ tũgũkanĩka Mwathani, ũngĩtũtara nĩ tũgũtarĩka Baba, ũngĩtwĩkĩra hinya nĩ tũgwĩkĩrĩka hinya Mwathani. Ngumo na ũgooci irogũcokerera Baba. Mwathani Ngai wakwa mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ ndahoera mũndũ wothe Ngai wakwa wĩ nyũmba ĩno Baba, atĩ Ngai witũ nĩ ũgũtũrathima na nĩ tũkũigua kuma kũrĩ we. Nĩ ndahoera mũndũ wothe Ngai ũrathikĩrĩria kuma mĩtambo-inĩ, Mwathani onake nĩ ndamũhoera atĩ ngoro citũ nĩ igũkorwo igũcũthĩrĩirie, ngoro citũ nĩ igũkorwo mũthamaki wa muoyo cierekeire na kũrĩ we, na nĩgetha tũigue ũrĩa ũratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ũndũ wothe ũngĩkwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani nĩ ndaũneana harĩ we Ngai, nĩ ndaneana mũthamaki wa muoyo, ona kũina tũngĩina, gũkũgoca tũngĩkũgoca Mwathani, ona maruta tũngĩkũrutĩra Ngai wakwa. Woi Mwathani nĩ ndagũcokeria ngatho igũrũ rĩamo. Nĩ wega Jehova Ngai wa Isiraeli, ona mũhunjia akĩrũgama gũka kwaria kiugo gĩaku Ngai wa muoyo. Nĩ ndakũhoya ũrekererie maguta merũ thĩinĩ wake Ngai, na nĩgetha kiugo angĩaria Mwathani gĩtuĩke nĩ kĩrĩa tũkiumĩte guoko-inĩ gwaku. Namo maroho mothe marĩa mokaga kũhĩtahĩta kiugo kĩa Ngai mbere, maroho marĩa mothe mangĩũka na nĩgetha kũhinda tũtikae kũigua ũrĩa ũroiga, nĩmo twarangĩrĩria na nĩmo twakinyangĩrĩria. Onaguo roho wothe ũngĩambararia kũrũga kiugo gĩaku Ngai, kũrũga ũmenyo waku Mwathani, nĩ twaũrehe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ twagũcokeria ngatho ona nĩ twakũrathima, nĩ twoiga nĩ wega Ngai ũkĩambanĩrĩria na ithuĩ, nĩ twoiga nĩ wega Ngai ũgĩtwarana na ithuĩ ikinya gwa ikinya. Twacokia ngatho na twakũrathima o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twahona twacokia ngatho. Amen. Mwathani aromũrathima na aromwĩka wega. Nĩ kũmũgwata ndĩramũgwata ũgeni inya rĩrĩa twĩ kanitha-inĩ ona rĩrĩa twĩ mũciĩ. Ngai witũ aromũrathima tũgĩthikĩrĩria. Mahinda maya nĩ ngũgwata cũcũ ũgeni na nĩgetha tũkaribishe tũtanathiĩ na mbere na hau hangĩ. Mwathani akũrathime cũcũ wa Ngatia, karibu. Mwathani agocwo. Amen. Nĩndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũndũ wa Ngai gũtũteithia wiki ng'ima na tũgagĩka nyũmba yake tũikarĩte mũciĩ. Rĩngĩ twanakĩharĩria mũndũ atĩ nĩ gũkoma, ona agathondeka gĩtanda na akora mĩrĩngĩti akĩhumbĩra, rĩrĩa kũroka gũkĩra agakorwo o ũrĩa arekire. Na gũtirĩ handũ haramũturaga, no Ngai aramuoya ahana oro ũguo. Eharĩirie wega biũ atĩ nĩ ekũroka gũkĩra. Ithuĩ ũhoro wa gũkĩra wiki ng'ima nĩ Jesũ. Na tũgeka maũndũ maitũ, ona tũgathiĩ na ngari na tũgacoka mĩciĩ, nĩ Mwathani. Ũguo rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Ona niĩ ndĩmwĩre ndĩna Jesũ nĩ mwega, anjikarĩtie wega, nĩ ahete ũhonokio na nĩ ndĩramũkenera, tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa ahonokirie na kuma hĩndĩ ĩrĩa o mũndũ aciarirwo mwana na agĩcoka akĩneneha, angĩ nĩ maneka birthday rĩrĩa maciarirwo, no gũtirĩ mũndũ ũĩ atĩ ena thikũ cigana cia gũkoma. Matukũ angĩrwo atarĩ ndangĩhota, tondũ ndamoĩ
no harĩ ũrĩa ũtahĩtagia ĩtagwo Ngai ũrĩa watũmbire. Na ningĩ ũhoro wa gũkĩra na gwĩka maũndũ namo no Ngai, tũkenagĩrĩre Ngai. Ndirikanaga rĩrĩa Mariamu mokĩrire rũcinĩ tene, Mariamu Magidali na Salome magĩthiĩ mungu-inĩ, na no magĩtangĩkaga no gũthiĩ gũtwehereria ihiga. Nĩ twehereirio mahiga maita maingĩ, ndokehererio ihiga rĩa mehia akamũmenya Ngai, rĩngĩ akehererio ihiga rĩa thĩna, rĩngĩ rĩa mũrimũ na akambĩrĩria Ngai. Ona ũrĩa ũngĩ akehererio ũhoro wa kũrigwo, tondũ ona kũrigwo nakuo nĩ gũtwaranaga na mũndũ, na agacoka kũmuona Jesũ ũrĩa we. O ta andũ arĩa mathiaga Emau matiamũmenyaga, Ngai nĩakinyaga hĩndĩ agatũiguithĩria na tũkamũmenya. Tũgocage Ngai nĩ ũndũ wa kũmũmenya. Mwathani agocwo. Tukufu, haleluya, sifa za Mwana-Kondoo, damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu, sifa ameninunua, sifa nguvu za wokovu, sifa Bwana muhifadhi, sifa kwake milele. Yesu utukufu, haleluya, sifa za Mwana-Kondoo, damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu. Daima namtegemea, damu ikifanya kazi, nikioga kwa chemchemi itokayo Mwokozi. Yesu utukufu, haleluya, sifa za Mwana-Kondoo, damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu. Maũndũ mothe no tũgocire Ngai. Utukufu kwa Bwana. Hakuna ile yako na uwezo hata kidogo. Ni utukufu kwa Bwana. Mwathani agocwo. Ndamũnyita ũgeni thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Atonga mũtungatĩri ruga. Nĩ maheire kanya kau na nĩ Jesũ waheire, nĩgetha njugage mwĩharĩrie kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩgetha mũrĩithio. O ta mũndũ atindaga ahũtie agoka kũrĩa irio, ona akanyua maĩ. Hei tũnyue maĩ marĩa mena muoyo. Hei tũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai. Karibuni sana. Na mũgĩũke na iheo cianyu. O ta mũndũ marĩkanĩire na Ngai hĩndĩ ĩrĩa etĩkirie. Mwathani agocwo. Amen. Utukufu, haleluya, sifa za Mwana-Kondoo. Yesu imenisafisha, utukufu kwa Yesu. Amen, amen. Thengiũ cũcũ. Rĩu nĩ tũgũcoka tũine nyĩmbo iria irutĩtwo nĩ atumia arĩa me kĩgongona-inĩ, rwĩmbo mangĩruta nĩgetha tũine. Nĩ megũtwĩra nĩ namba cigana irĩkũ. Nyĩmbo cia kũinĩra Ngai 229. 200 ma nyĩmbo cia kũinĩra Ngai 229. Njikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ, torĩa atũmwo mamĩcũthĩrĩirie makiuma thĩ ndotani mũingĩ. Ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho,
gakenaga thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria witũ. Jesũ arora tũmuone akenire na gĩkeno thĩinĩ wa roho akĩra ithe nĩndacokia ngatho nĩkũgathĩra ya njĩra ya ma ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria witũ. Jesũ ahoire arutwo ake akĩhoya. Wow, kei tũcoke nĩndatuĩka interrupted na kĩndũ ariganĩrwo nĩ core. Kei tũine rĩngĩ tũkwambĩrĩria namba tũgũcokera kĩa namba 2. Jesũ arora tũmuone akenire agĩkena thĩinĩ wa roho akĩra ithe nĩndacokia ngatho nĩkũgũrĩria ya njĩra ya ma ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wakwa. Jesũ nĩahoeire arutwo ake akĩra ithe mamenyagĩrĩre matikanathũkio nĩ ũrĩa mũũru okinya makaria rũgendo ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wakwa. Ona ũmũthĩ Jesũ nĩarahoya nĩũndũ wa arĩa othe metĩkĩtie marĩ gũkũ thĩ no tia gũkũ thĩ marĩkie rũgendo mathiĩ mũciĩ. Ndĩhoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wakwa. Amen. Tũrĩthiaga tũrĩ thĩinĩ wa roho na maũndũ maitũ mothe tũrĩmekaga tũrĩ thĩinĩ wa roho. Ndiĩkahe rũngĩ mũthurĩte nĩgetha tũrute mũhothi rũrũ tũkĩruta no tũheane mĩhothi itũ na indo citũ na nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. Ririkanaga rĩrĩa ũraruta mũhothi ũraruta nĩ tondũ nĩ Ngai ũrenda gũkinyĩria akũhe, ti mũndũ ũrahe ona gũtuĩka icioyagwo nĩ mũndũ na irutithagio wĩra nĩ mũndũ, no ririkana nĩ Ngai ũrahe. He mũndũ ũmwe wanjĩrire twĩmwe tene akĩnjũria rĩu rĩ tũngiuga mũhunjia arĩaga mbeca iria tũrutaga no nyende kũmenya kũrĩa ithiaga. Na ngĩcokeria mũndũ ũcio ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, mbeca iria ũrutaga tondũ ndũkoragwo ũgĩtwara bengi ũkoragwo ũkĩhe Ngai rĩ, tiga gũthiĩ kũria mũhunjia, thiĩ ũrie Ngai ũcio na nĩegũkwĩra kũrĩa mbia icio ithiaga. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga rĩrĩa waruta we waneana wĩra waku wathirĩra o hau, kĩrĩa ũkũneanĩte nĩgetha Ngai akũrathime, Ngai ũcio nĩwe ũgũkũrathima. Nake ũrĩa wanengerwo angĩhũthĩra mbeca icio ũũru, cira nĩ igũrũ rĩake na makorania na Ngai. Na nĩkĩo thĩinĩ wa kanitha ũyũ no ngwĩre arĩa maneagwo mbeca icio nĩ ehokeku na macihũthagĩra ũrĩa ciagĩrĩire metigĩrĩte Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Kwoguo nĩ tũkũina rwĩmbo rũrĩa rũngĩ rũthurĩtwo, ndiũ nĩ rũrĩkũ mũthurĩte nĩgetha tũrute mĩhothi. O nyĩmbo icio tũkũinaga 296 nyĩmbo cia kũinĩra Ngai, namba 296.
okorwo nĩ ngũmenya gũtongoria rũrũ. Haleluya. Ndĩkũndongoria Mwathani, na niĩ nĩngũkena mũno harĩa hothe ndĩthiaga, nĩ Jesũ rĩndongoragia. Nĩandongoretie guoko gwake kũnyitĩte, nĩngũgĩtwarana nake. Mwathani ũndongoragie, na rĩmwe ndĩ magerio-inĩ, na rĩngĩ ndĩ gĩkeno-inĩ, marĩa mothe marĩũkaga, Mwathani ũndeithagie. Nĩandongoretie guoko gwaku kũnyitĩte, nĩngũgĩtwarana nawe. Mwathani ũndongoragie, guoko gwake kũnyitĩte, amwe nĩmekũrakara, kĩrĩa gĩothe ũrĩheagwo nĩ hakuhĩ kwamũkĩra. Nĩũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte, nĩngũgĩtwarana nawe. Mwathani ũndongoragie, ingĩnina wĩra wake, nĩngathiĩ gwake igũrũ, na niĩ nĩngamũkumagia, we ũrĩa wanandongoria. Nĩũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte, Mwathani ũndongoragie. Haleluya. Aba nĩndagũcokeria ngatho nĩ kĩrĩa gĩothe kĩarutwo nĩ andũ aku Mwathani. Nĩndagũcokeria ngatho we ũtũtongoragia nawe ũtũũro ũtũtongoretie. Nĩndagũcokeria ngatho we guoko gwaku ũtũnyitĩte kũrĩa kwĩna hinya. Mwathani nĩndarathima indo ici ciarutwo nĩ andũ aku. Nĩndagũthaitha ũcoke gũcirathima ta ũrĩa warathimire mĩgate ĩtano. Nao mangĩkorwo Ngai marĩ na thĩna nĩũrĩririkanaga nĩehokeku Mwathani. Kiugo gĩaku kĩroiga atĩ icunjĩ cia 10 nĩigũtũma ũtũkũũmĩre cianangi. Ũthamaki wa muoyo ũrokĩmakũũmĩra cianangi, na nĩgetha matũũre mahithĩtwo nĩwe Baba. Twacokia ngatho na twakũrathima nĩũndũ nĩtwetĩkia o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twahona twacokia ngatho. Amen. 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 Itana mũhunjia atanoka ũmũthĩ nĩguo tũrutaga mbeca iria tweranire nĩtũrĩrutaga nĩ ũndũ wa kĩgongona kĩa Ebeneza. Nawe Ngai, nawe mwarĩ wa ithe witũ ũtũrĩte wĩ mwĩhokeku, Ngai arotũũra akũririkanaga, arotũũra onete wĩhokeku waku, na nĩgetha ihinda rĩa kũririkanwo nĩ Ngai
arĩcoka kũrĩkinyanĩria. Nĩ kũnyita bahasa ĩno yandĩkĩtwo marĩtwa ma andũ arĩa marutĩte na kĩrĩa marutĩte gĩgekĩrwo thĩinĩ wa bahasha ĩno. Na rĩu ta mũthĩnjĩri Ngai wa nyũmba ĩno nĩ ngwamũkĩra ona njoke kũrathima andũ aya othe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, nĩ ndacoka gũkũgoca ona gũkũrathima mahinda maya Ngai ma mĩarahũko ya ũmũthĩ. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa mũthamaki wa muoyo ũrĩ mũhingia wa ciĩranĩro. Na rĩu Ngai wakwa nĩwe ugĩte atĩ tũngĩkehĩta mwĩhĩtwa tũkahingagia, no koiga nĩ kaba kwaga kwĩhĩta gũkĩra kwĩhĩta na kwaga kũhingia. Mwathani, bahasa-inĩ ĩno ĩna kĩrĩa kĩrutĩtwo nĩ andũ aku, kĩrĩa matũrĩte meranĩire atĩ nĩ marĩheanaga o mweri o mweri, naguo mweri ũgĩthira Ngai makarehe nyũmba-inĩ yaku. Na rĩu Ngai nĩ kũrathima ndarathima marĩtwa maya ma andũ aya Ngai. Nĩ ndaigĩrĩra moko makwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na nĩ ndarathima gĩkĩ marutĩte na ũndũ wa kwĩyendera, gĩkĩ marutĩte matekũringĩrĩrio nĩ mũndũ Mwathani. Na nĩ ndagĩkũhoya ũgĩcoka kũmarathima Ngai wakwa maita 100. Nĩ kiugo gĩaku Ngai, nawe ndũrĩ mũrĩa ng'ũrũ Mwathani. Thĩinĩ wa ibuku rĩaku Mwathani Ngai wa muoyo rĩa Galatia 6:7 rĩroiga Ngai ndũngĩnyũrũrio, rĩroiga atĩ Mwathani kĩrĩa mũndũ ahanda nĩkĩo akagetha. Na rĩu Ngai wakwa nĩ tondũ nĩ mahandĩte Jehova, nĩ ndakũhoya marogetha maita 100. Nĩ ndakũhoya ũmaririkana Mwathani. Mwathani Ngai wakwa, ũndũ ũrĩa magwĩtĩtie macothereirie kĩgongona gĩkĩ Ngai wakwa, gĩkĩ matungataga ona makaruta indo ciao, nĩ ndakũhoya kĩrotuĩka gĩa gũkinyanĩra, kĩrotuĩka gĩa kũhinga kĩrĩa gĩothe merirĩirie. Ngai, kũngĩkorwo nĩ marĩ na ciana iremete Mwathani, nĩ ndaciorotithia nyũmba yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũngĩkorwo kũrĩ na mĩrimũ ĩrwarĩtwo mĩciĩ kwao Ngai, nĩ ndarekereria kũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We mũinainia wa karia, ũroinainia thĩinĩ wa nyũmba ciao, ũroinainia thĩinĩ wa mĩciĩ yao Ngai, na nĩgetha macoke kũhona Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrotũgĩra. Namo mawĩra marĩa marutaga Ngai, kũrĩa kumĩte gĩkĩ makũrutĩra Mwathani, ũrogĩre mekwendekana ona gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ũromahe Ngai wakwa ona kũiguĩrwo tha, ũromahe Ngai wakwa ona ũũgĩ wa kũruta wĩra wao, na nĩgetha Ngai makoragwo marĩ a mbere no ti a kũrigĩrĩria. Ndoiga aya matikabutwo mawĩra Mwathani, nĩo mariumaga wĩra magathiĩ kũrĩa kũngĩ mekwenda, na nginya ũkũrũ-inĩ wao Ngai matigakorwo na thĩna. Ũkũrũ wao megũkũra ta ũrĩa Ngai wakũrĩirwo nĩ Kalebu Mwathani, ũroigire ona na mĩaka mĩathirĩte mũno Baba, atĩ hinya ũrĩa arĩ naguo wa mĩaka 30 noguo arĩ naguo. Na Ngai wakwa nĩ ũgũcoka kũmahe hinya, na nĩgetha kĩrĩa gĩothe mangĩrirĩria makegwatagĩra Baba. Twacokia ngatho na twakũrathima, nĩ twakũnenehia Baba witũ. Mũthamaki nĩarahoya ũmũthĩ, nĩ ndaneana ndungata yaku Pastor Kĩgũrũ agĩũka kũrũgama. Nĩ ndahoya ũmũhũthĩre ũrĩa ũngĩenda kũmũhũthĩra Ngai. Nĩ ndahoya meciria make Ngai makorwo manyitithanĩtio na maku. Nĩ ndahoya kanua gake akĩhingũrwo kaiyũrie. Nĩ ndahoya maguta merũ Mwathani thĩinĩ wake, na nĩgetha kiugo gĩaku kiumia ũrĩa ũrorete Ngai na ũrĩa ũrenda. Naguo roho wothe ũngĩambararia kũrũga kiugo gĩaku, roho wothe ũngĩũka nĩgetha ũhingie ũtungata ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wake, nĩguo ndaruma na ndakinyangĩrĩria thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ngai wakwa mũhũthĩre o ta ũrĩa ũngĩona kwagĩrĩire. Twacokia ngatho na twakũrathima o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, Mwathani na Mwonokia witũ, twahotha twacokia ngatho. Amen. Pastor Kĩgũrũ, karibu. Mwathani arogocwo. Ndamũgeitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrĩega? Mwathani arogocwo. Ndamũgeitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ ngwĩhoka inyuothe mũrĩega. Mwathani arogocwo. Mahinda maya nĩ ngwenda tũcingie ũhoro wa rũgendo rũrũ tũrathiĩ
rwa matu-inĩ. He mũini ũmwe mũciĩ kũrĩa Jamhuri Kenya wainire akiuga atĩ kũrĩ na njĩra ĩtagwo njĩra ya muoyo kũna, atĩ ĩyo njĩra ĩyo ona ĩngĩkorwo nĩ itumumu citingĩhĩtia. Mwathani rogocwo, itingĩhĩtia. Ona andũ arĩa matarĩ athomu mangĩmĩgera matingĩhĩtia. Mwathani rogocwo. Amen. Kũrĩ na njĩra ĩtagwo ya muoyo, nayo igeragwo nĩ arĩa ahonoku kũna gũtirĩ wa ma. Mwathani rogocwo. Nyoka mũtinarũmenya gũtirĩ mũndũ magendo gwĩka atĩa ũngĩmĩgera. Mũthenya wa mũthĩ nĩngwenda tũcirie ũhoro wa njĩra ĩyo, na tũgũthoma ibuku-inĩ rĩa Jeremia 6:6 kamũhari ga 16. Jeremia 6 kamũhari ga 16. Mwathani ũũ nĩguo ekuga, Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, ta rũgamai magomano-inĩ ma njĩra, mũtuĩrie ũhoro na mũhoe kĩrĩra kĩrĩa ũrĩa mĩthiĩre ya tene yatariĩ, o ĩrĩa yerekeire, nĩguo mũmĩrũmagĩrĩre. Nacio ngoro cianyu nĩikahurũka, na andũ acio makĩnjokeria ũhoro makiuga atĩrĩ, tũtikũmĩrũmĩrĩra. Mwathani rogocwo. Na nĩtũgũcoka tũthome ibuku-inĩ rĩa Thimo 22, Thimo 22, Thimo kamũhari ka 28. Mwathani ekuga atĩrĩ kiugo-inĩ gĩake, menya gũkana kũũra mũtĩ wa ndĩra wa mũhaka ũrĩa wahandirwo nĩ athoguo. Nĩguo twaririkanio ndũkanakũũre gĩtoka. Kati wĩtagwo ndũkanakũũre gĩtoka kĩrĩa kĩhandirwo nĩ athoguo. Haya, tũcoka tũthiĩ harĩa ibuku-inĩ rĩa Thaburi 16 kamũhari ga 11. Ũrĩnyonagĩria njĩra ya muoyo, harĩa we ũrĩ hena hũni cia gĩkeno. Guoko gwaku kwa ũrĩo nginya tene na tene kumaga maũndũ me mũrĩo. Mwathani rogocwo. Haya, tũcokere ibuku-inĩ rĩa Jeremia wau tũgũthomete rĩngĩ hau 4 kamũhari ka mbere. Mwathani ekuga atĩrĩ kiugo-inĩ gĩake, atĩrĩrĩ Aisiraeli, Jehova ekuga ũũ, o gĩkorwo nĩ kũhũndũka-rĩ, hũndũkĩra ona niĩ. Ona ningĩ ũgĩkorwo nĩ ũgũtiga maũndũ maku marĩa waneka ma thahu-rĩ, ndige gũcoka kũmona, no ũgĩtige kũrũra. Mwathani rogocwo. Rekei tũhoe Ngai. Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũkĩrĩ muoyo. Tũhoya Mwathani ũtũteithie, ũkĩaria ngoro citũ ihingũke nĩgetha ciigue, ũcihingũre nĩgetha Mwathani tũmenye njĩra ciaku na tũcigere, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocagwo thĩinĩ witũ, na nĩ Jesũ Kristo Mwathani tũhoya tũcoke ngatho. Amen. Mwathani atũririkania ũhoro wa magomano ma njĩra. Ũngĩkora mũndũ mũthomu kana mũndũ mũkũrũ gũgũkĩra akwarĩria kwĩre coka magomano-inĩ ma njĩra, nĩ kuga atĩa? Nĩ ũrĩte. Mwathani rogocwo. Na Mwathani aratwĩra atĩrĩrĩ, tũcoke magomano-inĩ ma njĩra. Na hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro wa magomano ma njĩra, nĩ mwandĩki wa Gĩthũngũ andĩkĩte is a path. Mũciĩ nĩ gwakorwo na tũcĩra twa mũndũ ageraga eika, ti andũ erĩ. Nĩ path, gacĩra ka mũndũ ũmwe, andũ magerete gacĩra kau maimandaga thutha. Haya, ũhota gũcema kuona njĩra ĩngĩ yumĩte mwena wa itherero ĩrorete rũgũrũ, cigoka cigeka atĩa? Cigacemania. Ĩyo ĩgathiĩ na mbere na gũthiĩ itherero kana rũgũrũ, na ĩyo ĩngĩ ĩgathiĩ na mbere na gũthiĩ gathiĩ.
wakinya hau magomano-inĩ ma njĩra hakoragwo hena njĩra cigana 3. No ũthiĩ itherero, no ũthiĩ rũgũrũ, na no ũthiĩ gathigathini. Ũguo nĩ kuo no ũthiĩ ũmotho kana ũrĩo kana ũthiĩ na mbere. No ĩkorwo he kũndũ kũrĩa ũrathiĩ, ũgĩkorwo nĩ ũkũhĩtia njĩra, nĩ hakorwo arĩa marĩ gĩthũngũ moiga atĩ wĩna chances nyingĩ cia kũhĩtia gũkĩra chances cia gũthiĩ kĩrĩa kwagĩrĩire. Na Mwathani agatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ wona wakinya magomano-inĩ ma njĩra, tiga gũthiĩ ũthiĩte tu, rwĩka atĩa, rũgama. Ona gũkũ tũikaraga rĩ, he handũ njĩra cithiaga cigeka atĩa, cikagomana. No ngĩrora harĩa hothe hena magomano ma njĩra bũrũri ũyũ, either he matawa kana he handũ handĩkĩtwo wĩke atĩa, rũgama. Wathiĩ hau onokorwo nĩ ũtukũ wĩke atĩa, rũgama. Na mũthigari ĩkorwo handũ hau ona ndũnarũgama nĩ ũkũnyitwo kana ũheo marũa ma kũrĩha baĩni kana ũthiĩ igoti-inĩ. Mwathani rogocwo. Mwathani atwĩra atĩrĩrĩ, andũ a Ngai nĩ makinyĩte magomano-inĩ ma njĩra, marerwo rũgamai, makerwo atĩ mũcokerere njĩra iria cia tene, mũhoe kĩrĩra kĩa ũrĩa mĩthiĩre ya tene yatariĩ, ti mĩthiĩre ya rĩu ya kĩ, ya tene, tondũ gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte tiga ũrĩa ũrĩ mũirũ tene. Na Jesũ hĩndĩ ĩrĩa okire gũkũ thĩ oigire ndanoka gũthũkagia kana kweheria watho, no oka nĩgetha aũikie. Na he andũ mendete kũgarũrũka mũno, na nĩkĩo haha ibuku-inĩ rĩa Jeremia inya iratwĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mwendete kũgarũrũka rĩ, tondũ nĩ mwendete gũcenjia rĩ, mũtangĩkĩngarũrũkĩra rĩ, ĩkorwo no kũgarũrũka rĩ, kĩgarũrũke, tondũ mwendete kũgarũrũka mũno. If it is turning, turn to me, nĩguo Bibilia ya Gĩthũngũ yugĩte, tondũ nĩ mwendete kũgarũrũka. Na hĩndĩ ĩrĩa wagweta ũhoro wa kũgarũrũka, no mũhaka ũkorwo ũkĩririkana warĩ ha hĩndĩ ĩyo tarĩ ũtagarũrũkĩte, nĩ harĩ hau hatagarũrũkĩtwo. Mwathani agatũririkania atĩrĩrĩ, atĩ wona twakinya magomano-inĩ ma njĩra, tũrũgame na twĩhũge, tũrore tumĩte kũ na tũrorete kũ, na twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkũ tũrathiĩ, tondũ ti kũrũra tũrorũra. Mũndũ ũrĩa ũtaramenya kũrĩa arathiĩ nĩ mũndũ wa kũrũra, atĩ no athiĩ nakũu wona gacĩra kau agathiĩ ũguo, ona kangĩ agathiĩ, kũu gwĩtagwo kũrũra. Gũtirĩ kũndũ mũndũ ũcio arathiĩ. No ĩkorwo he kũrĩa ũrathiĩ, mũndũ athiĩ aka make sure kũrĩa arathiĩ njĩra ĩyo nĩ yakinyia kuo. No ĩkinye magomano-inĩ ma njĩra, ũthiĩ woe njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, ona ũteng'ere no ũhĩte, ona ũngĩthiĩ thikũ 3 no wĩkĩte atĩa, ona ũngĩthiĩ kahora no wĩkĩte atĩa. Na rũgendo rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ ti kĩhĩtahĩtano kĩrĩa andũ meciragia, nĩ kĩhĩtano-inĩ kĩrĩa kĩa Ahibirania 12, no ti nũ gũcinda mbere kana gũkinya mbere. Mwathani ndarenda kũmenya nũ gũkinya mbere kana gũkinya thutha. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũkinya mũciĩ ũcio twĩragwo wa igũrũ, nĩ ũkinya kũrĩa Mwathani we arenda ũkinye. Mwathani rogocwo. Koguo nĩ wega hingo ciothe hĩndĩ ĩrĩa tũkorwo twĩ rũgano-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ, tũkoragwo tũkĩririkana no tũrĩcemanagia na handũ hena magomano ma njĩra. Na wona wakinya magomano-inĩ ma njĩra, nĩ handũ wagĩrĩirwo kũrũgama na wĩcirie na ũrore na wĩhũge. Hĩndĩ ĩrĩa Mwathani witũ Jesũ eraga andũ merute kũhoya rĩ, kana ũhoro wa kũhoya rĩ, erire andũ atĩrĩrĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa amarutaga matukũ marĩa magoka, amerire mwĩhũge na mwĩke atĩa, na mũhoe. Mwĩhũge na ũguo nĩ kuuga atĩa andũ a Ngai? Mwĩhũge na ndaigire mũhoe na mũcoke mwĩhũge, aigire mwĩke atĩa?
kwihoga niwe urore no mwinake ure hari uri wona uria wona na waigua uria waigua uhoe Ngai. Mwathani rogocu ukona handikitwo kuna Washington na kuna New York ucoka weke atia uhoe Ngai uri mwathani tondi haha na handikitwo hena Washington na hena New York nguthire Washington kana nguthi New York. Mwathani rogocu akura ikuruka na Washington kana ikuruka apata na New York. No maka twirute kwamba kurugama na kurugama tigutithia he gucoka na thutha na he gwika atia na he kurugama nigetha wigue wiurie haya ni guthi ndathii na mbere kana ni gucoka ndacoka na thutha injira ongerete ri ni kunginyia. Mwathani agatwira atiriri ati muhoe kirira kiria kia mithire ya tene uria yatarie o iria yerekeire niguo mumirumagirire nacio ngoro cianyu ni ikuhuruka. Mwona mwanjirie gucokerera na kugira njira cia Jehova iria mwathitwo iria twathitwo noguo ngoro citu cigika atia cingihuruka. Wagira njira itagiriire nikuigua ngoro nikwenje kuigua muvurutano ngoro-ini yaku kanje kuigua ndu na thayu. Na mundu mumwe waturaga na Jesu etagwo Johana mundu mutumura Jesu endete muno eririe na akiandika kiuga atiriri ati tumenyaga ati tureka wendi kuringana na wendi wa Ngai hindi iria ngoro citu cikatia cihurukite kana cina thayu. Hindi iria ureka undu no kaigua wina thayu niguo menyaga ati ureka kwenda kwa Mwathani. No kanji kuigua ti hena ngucanio tiga rugama no igetia ndorore hari uri ucoke uho tokaba kuhoya wambe urore hari uri na ria mwinao na uria mureka kundu gwitwo kwihuga urugame wihuge urore ona kurora gwetu Mwathani ukwe uhoro wa uguurio ni ukuguuriria umenye kana au no wagire ukorwo ri kana tigo ungithi wikore handu andu mareka maundu matarigiine na kio kia Ngai ri wani kubatara kurondo wagire kwera hau no kuni ku mundu ayero wambe wihuge urugame urore nigetha wiurie tiriri niguo Ngai angienda njiki akana andora ri niguo arenda njike maundu maya. Mwathani agatwira atiriri ati ibuku-ini Thaburi 11 nigukuonia njira iria ya muoyo. Tucoka Thaburi 13 urinyonagiria njira iria ya muoyo haria we uri hena huni cia gikeno guoko gwaku kwa urio nginya tene na tene kumaga maundu o me muriro. Mwathani rogocu na tukumenya kugera njira iria yagirire atia tukumenya njira iria yagirire naki ni Jehova ureka atia uretuonagia agatuheherera njira no ndithiaga mututumithiaga ni tondu wa umenyo kana ni tondu wa ugi kana ni tondu wa experience acha tumigeraga ni tondu tureka atia ni turonio ti tondu wa ugi na ndukita hau ni tondu wa ugi ni tondu ni wigite atia ni wonetio ni uguuriirio ukamenya nikio uhi hau wakinya hau magomani-ini ma njira rugama ungirocoka magomani-ini ma njira rugama hau uhoe Ngai akugwithete atia akuguuririe nigetha umenye nguthio kana nguthi na mbere. Hena njira ithatu na njira igiri ti cia ma no njira imwe ya ma. Mwathani rogocu ona na handu gikinya hindi ro rathi ugwe ukure gacira kamwe ni kanyiroku muno na ndigathimire na kena rami. Mwathani rogocu na ni karie na gati na meigua tikuwa kau niko kagirire kugerwo. Mwathani rogocu ona ikuru njira ni roneka ni thaka tikuwa ni yagirire katia
ikogerwo koguo nĩ wega ona hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ rũgendo rũrũ tũkahoya Ngai nĩgetha tũheo roho wa ũguũrio nĩgetha tũkamenya atĩ ona njĩra ya thakara kana ya kundĩra kana ũrĩa huana kana yako ĩna magania marĩkũ tũtigwĩciria ĩyo nĩyo njĩra yagĩrĩire nĩ tondũ no ĩkorwo nĩ thaka mũno no ĩkorwo nĩ njĩra ya kĩ ya rĩũrĩro na tũngĩmĩgera ona tũthiĩ rũgendo rwa thikũ ithatũ rũgendo rũu rwa thikũ ithatũ kana rwa mĩaka ona mĩaka 20 kana mĩaka 30 gũtirĩ hĩndĩ rũgendo rũu rũgakorwo rwĩ rwagĩrĩru kana rwĩ rwa ma nĩ tondũ you have taken the wrong path ũguo ũngĩgera njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire gũtirĩ makania nĩ thikũ cigana kũmĩgera gũtirĩ hĩndĩ ĩgatuĩka kĩ njega mwathani rogocwo koguo nĩ ihoya rĩakwa andũ a Ngai tũhoe Ngai atũguũrĩrie tondũ no ũngĩtũguũrĩria atwĩraga atĩrĩrĩ atĩ niĩ nĩ niĩ mũrĩithi ũrĩa mwega Johana 10 ũguo nĩ Jesũ oigire niĩ nĩ niĩ mũrĩithi ũrĩa nacio ng'ondu ciakwa nĩ ciikaga atĩa nĩ cinjũĩ na nĩ ciũĩ mũgambo kĩũria mũrĩithi ũyũ rĩ nĩ atwarĩte mbũri ciake training acionie mũgambo ũyũ rĩ ta thikĩrĩria ũguo ũcio ti mũgambo wakwa ũcio ti wakwa nĩ acirutire mbũri kana ng'ondu cia mũrĩithi ũcio ciheagwo kĩndũ gĩtagwo ũguũrio cikamenya kĩ mũgambo wa mũrĩithi ũrĩa mwega mwathani rogocwo ti ũhoro wa gũturainwo kana kũrutwo nĩ ũguũrio atĩ ithuĩ nĩ tondũ nĩ tũmenyete Jesũ we nĩ tondũ nĩ ũmenyete Jesũ nĩ ũrĩmũiguaga tondũ nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega na tondũ wĩ ng'ondu yake nĩ ũigumenyaga mũgambo wake na igua mũgambo ũngĩ ona ngoro ũraria ũhanaine ta wake ũkamenya tu hau ũcio ta mũrĩithi ũrĩa mwega no ũcio wĩtagwo ũguũrio na nĩ ti heanaga ona ti kanitha heanaga ona ti university heanaga ũheanagwo no nĩ Ngai koguo andũ a Ngai hĩndĩ tũkinya magoma-inĩ ma njĩra tũkaririkana atĩ he mũrĩithi ũrĩa mwega na hĩndĩ ĩrĩa aria na niĩ nawe no rĩu ũngĩ twĩ ng'ondu ciake nĩ tũkũmenya ũcio nĩ ũrĩa mũrĩithi ũrĩa mwega atwĩra tũgere njĩra ĩno tũkamĩgera atwĩra twĩke rũrĩ twakĩrũra tondũ nĩ oĩ njĩra na atwĩraga atĩ onaga ithirĩro o kĩambĩrĩria gũtirĩ ũndũ wĩkwo rũciũ Jehova atoĩ ithuĩ nĩ tũtoĩ andũ nĩ mabanga maũndũ maingĩ no Jehova no atũmaga maũndũ macio makinyanĩre koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngĩenda gũkũririkania rekei twĩhoke Ngai rekei twĩhoke na tũtige kuuga nĩ twĩhokete Ngai hĩndĩ tũtamwĩhokete andũ aingĩ mĩga nĩ mehokete Ngai no matihokete matihokete Ngai he kamwana kamwe gathi getagwo atĩ karĩ gatongu no karĩ gakĩĩgu na nĩ gathanaga nĩ tondũ wa mbeca iria karĩ nacio getagwo the rich young ruler or the rich fool na kamũndũ kau gathire gagĩkũ kena maũndũ manene mũno na gakonaga atĩ maũndũ macio mothe gatarĩ kinya wake wako no Jesũ agĩgeta kĩrimũ maita maingĩ no twĩonaga tũĩ no tũkorwo tũgĩciria tarĩmwe he mũthenya ũmwe twaririkania kĩo kĩa Ngai nĩ kiumia kĩu kĩrathirire atĩ tũtikanage na kĩ na Ngai ĩngĩ tiga ũcio igũrũ mũno na nĩguo twĩririkanagie ndũkanage na Ngai ĩngĩ tiga niĩ ũguo nĩguo Jehova ekuuga ndũkanage na Ngai ĩngĩ tiga niĩ ndũkainamĩrĩre mũhianano ũngĩ ti kũinamĩrĩra indo ingĩ ti kũinamĩrĩra andũ angĩ tondũ kĩrĩa gĩothe kĩgĩũka gatagatĩ-inĩ gaku na Jesũ kĩu nĩkĩo kĩna bata maitho-inĩ maku katiguo rĩu nĩ wega wĩyũrie atĩrĩrĩ werĩ nĩkĩ gĩũkĩte gatagatĩ-inĩ gaku na Ngai
kindu kiu nikio uikirire muno ukira Ngai na hindi yo wagikirira ukira Ngai hindio niguo urakigoca kana hindio niguo urakihoya na Ngai ndeke nĩ tuyo na andũ arĩa marĩ kuo mbere itũ maninirwo nĩ tondũ wa ũguo no wone ta hatarĩ ũndũ mũnene no reke ndĩmwĩre angĩkorwo Ngai nĩ Ngai no akeyonania ũrĩkĩririkana mehia marĩa andũ a Sodomu mekire andũ a Sodomu mekire maũndũ marĩa marekwo kũrĩ katiguo no maũndũ macio mekirwo matũmire maninwo makĩandĩkwo ibuku-inĩ rĩrĩ na thĩinĩ wa Akorintho Paulo akĩra andũ atĩrĩrĩ maũndũ macio mandĩkirwo nĩgetha twĩke atĩa twĩrute namo atĩ tũngĩkagĩra njĩra icio ũyũ nĩguo ũgathiĩ tũngĩgeka ũũ nĩ tũkarathimwo no ngĩthoma ibuku-inĩ rĩa gũcokerithia Maathani 28 kamwari ka 28 nĩ kandĩkĩtwo ũhoro wa irumi kana maũndũ marĩa mangĩkora andũ mangĩgatirika Ngai na gũtirika Ngai nĩ kwaga kũrũmĩrĩra njĩra cia Ngai wakinya magomano-inĩ ma njĩra Ngai yakwĩra thiĩ ũmotho ũgeciria atĩ tondũ njĩra ĩgũthiĩ gũthiĩ na mbere gũthiĩ aca akwĩra thiĩ ũmotho wĩke atĩa ũgathiĩ ũmotho akwĩra gera ũrĩo ũkagera ũrĩo na gatũririkania atĩ thĩinĩ wa Deuteronomy 28 irumi kana ũrĩa Ngai ageka andũ ake mangĩkaga kũmũigua andũ matiguaga no nĩ moiga nĩ ahonoku andũ matiguaga no nĩ moiga nĩ moĩ Jesũ andũ moiga nĩ marũmĩrĩire Jesũ no ciĩko ciao cionanagia marũmĩrĩire kĩ ũrĩa mũũru tũgĩũka nĩ tũkatũgeregia na Hedimeni ngamũria atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ mũiyaga rĩ na andũ matiũĩ we mũici-rĩ tũngĩgwĩta atĩa tũtiũĩ no wĩkĩ ona tũngĩaga gwĩta mũici ũrĩa tondũ wĩiyaga ũrĩa wĩkaga nĩguo ũtũma ũtuĩke kĩndũ kĩu Mwathani rogocwo angĩkorwo nĩ wĩiyaga ona kĩgũra ko ndoĩ kana pastor ndoĩ wĩkĩ ona andũ magĩaga gwĩta mũici no tondũ tũkorwo rĩ ũguo tuge atĩrĩrĩ kamũndũ gaka nĩ kaiyaga na nĩ bitina twĩnayo nĩguo kuga mũndũ ũcio nĩ mũici no atuĩke mũici ithuĩ nĩ kwĩrĩ tũramũbandĩka no ũhoro wa ma nĩ atĩ mũndũ ũcio ti mũi ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ a Ngai atĩ ona mũthenya wa ũmũthĩ andũ no magwĩte mũnabii no korwo nĩ mũnabii rĩu rĩtwa twakũbandĩka rĩrĩa kĩ nĩ rĩa bandia haleluya no ĩkorwo wĩ mwĩtigĩri Ngai tũmenyekaga tũkũtoya kũmenya ũgũtwara wĩkĩ wĩ mwĩtigĩri Ngai na andũ nĩ mekaga maũndũ mũno makĩrora magĩciria ũrĩa andũ maroiga andũ aingĩ manahikĩra andũ arĩa matagĩrĩirwo kũhikĩra kana kũhikia mamahikagia nĩ tondũ wa kĩ gwĩtigĩra andũ ndahikĩra gatumia ta gaka rĩ na ndĩ mũthomu rĩ andũ mũriguaga atĩa andũ moigaga ndahike ta ũyũ rĩ na gwitũ tũtikanagia kũu gũkũ rĩ andũ mekuga atĩa ndahikio nĩ ũyũ rĩ ũkona andũ mareka maũndũ ti tondũ wa kwenda ũndũ ũcio no nĩ tondũ wa gwĩtigĩra kĩ ũrĩa andũ mekuga kana ũrĩa andũ maramona ũkagera njĩra iria citagĩrĩirwo nĩ kũgerwo no Mwathani atwĩra atĩrĩ ibuku-inĩ rĩa Thaburi 16 kamwari 12 ũrĩa nyonagĩrĩria njĩra ya muoyo ũguo nĩ kũnguũrĩria nĩ ũrĩa nguũragĩria njĩra ya muoyo ti ithuĩ tuonanagia njĩra ya muoyo nĩ ũrĩa wĩ igũrũ mũno na wona wamwĩhoka ndũkahĩtie njĩra atĩ njĩra ĩno ya muoyo atĩ ona itumumu citikamĩhĩtia ona ithuĩ no ikamĩgera na itikahĩtia nĩ nyamũre na gũtirĩ mũndũ ona okorwo nĩ kana ona gakuruma gatigeka atĩa gatikamĩhĩtia
no ndå rä a mwega nä atä rä rä andå a Ngai andå othe metä kä tie Ngai na metagä rä ra Ngai atä wona magä ra njä ra ä yo nä mamenyaga atä matingä mä hä tia tondå Ngai nä rä matongoragia guoko gwaku kå ndongoretie guoko gwaku kå nyitä te nä mekurakara wä re mwathi nä gå tongoragie kå rä guo thå rä kaga atä a å rä thiaga na hä ndä ä må ndå atongorie Ngai-inä å gatä wä ka maå ndå na ihenya å kagä na kahinda ga gwä ka atä a kaba kå rå gama wä cirie wetå itega å kamba kamwe nä gagwä ta rå ciå tie kåuga ä nä ngoka nä kä gagwä ta rå ciå nä getha menye maå ndå macio nä kä gagwä ta rå ciå ndå kamwä rä ra wathiä gwä ka to nä å kwenja gå kå ria hä ndä wamwä ta rå ciå hirora karenda yaku kana wä na maå ndå mangä thä ä yo atä maå ndå macio nä mangiuma ä thä kuo må no uga reke nyambe njä ke atä a nä kå gwä ta reke nyambe ndondore maå ndå marä namo nä getha hä ndä ä rä a wona wagä na kahinda kau nä hä ndä nä warå gama å rie mwathani kå u ndä rathiä nä kwagä rwo nä gå thiå tondå maita maingä onani maå ndå marä ndanekå ra ngä ka kana kå rå kå ngä ndanekå ra ndä nä mwe ndanakora kå ndå gå kå mwathani ndekå ndanjä ke atä a njå ke na ti horo wa gå theka kana ki nä må ndå nä tondå tå rä andå onawe wana ikora handu kiga haya o ti mwathani ona haha ni ndirehire ha ti mwathani wegeta tia ugondokoretie ona he andu mahikire ti mwathani watu matongoretie maturaga na maitho na gurugo kuri na wakinya handu ta hau ri ni wega gukuraria ngoro ciaku ngoro yaku na iguru kana ngoro ciaku na iguru mwire mwathani ruhando turi ukora tweke atia na mwathani wa matha maingi mwathani rogoco Ngai wa matha maingi atwiraga ati uria wothe ukamukaira no ekatia no akamuhonokia whoever shall call upon the name of the Lord shall be saved ugo ni Biblia yugaga ati wothe ukamukaira ni akahonoka timo ya hodi timo gekoyo timo nduriri mwathani rogoco ti muhonoku ti muthuri ti mwana no uria o wothe wekatia ukamukaira uguo niguo endaga tumukaire ndarenda uthi na ngobia ati ni ndi muthomu ndarenda uthi na ngobia ati ni ndi muhonoku aca mukaire ucio ni wa ithe witu mwathani rogoco na njira ĩno tũrathiĩ kana rwendo tũrathiĩ no tũrĩcia twacemania na handũ njehe na magomano ma njĩra na magomano-inĩ icio macio ma njĩra nĩmo marĩtweragia andũ arĩa twĩ nao na tũtarĩ na kĩ tũtarĩ nao tarĩ covid nĩ rokire covid nĩ magomano mangĩ ma njĩra mwathani rogocwo haleluya rĩu thikũ ici nyina mũbinio thikũ ici magomano ma njĩra mbeca citĩtwo rĩu nĩ thirikari andũ mathiĩ makarute wĩra nĩ nyingĩ nĩ ũkũheo mbeca tarĩu ũngĩtwarwo mũthenya ũmwe kiumia ũkarute wĩra ũkũnengerwo mbeca cigũthũkie mũtwe no mwathani kiumia tũririkanirie atĩa ndũkanagĩe na kamariganĩirwo karĩ nĩ ndariganĩirwo karĩ nĩ ndĩraririkana ndũkanagĩe na Ngai gĩtĩa kĩ tiganie na hĩndĩ ciothe ũngĩona ndũmĩrĩri yoka tiang'ania nĩ yaku ndũmĩrĩri ĩno ndĩrahunjia ti yanyu no yakwa no nĩ ndĩrahunjĩria tondũ kĩu kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩrĩrĩ nĩ rũhiũ rũngĩ mbarĩ cierĩ ndĩrũnyitĩte ũguo ndarũhiũria ũguo nĩ rwagũtema nĩ ndũkandema rũtigũgũtema rũtirandiga ũguo tondũ nĩ rũngĩ mbarĩ cierĩ wana wa rũhiũria ũguo rũgatema na rũgĩcoka no rũratema ndĩrũnyitĩte ũguo na no ndũrandema tondũ kĩu nĩ kĩhuo kĩa Ngai kĩaragĩrio ũrĩa akĩaria no ũrĩa ona rũraheo
ikamwarĩria ũguo hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ta maya tũkorete ma covid moka nĩ mũneheragia atĩrĩrĩ ĩndĩ tondũ mũndũ akinya o kiumia nĩguo arenda athiĩ karute wĩra muoroto wake nĩ kĩ nĩgetha wanjĩrĩrie gũthiĩ ũgĩthonga kidogo wanjĩrĩrie kwehera kahora na hĩndĩ ĩrĩa wanjie gũthenga hĩndĩ ĩrĩa ũkerora harĩa ũrĩ nĩ ta gatarũ karĩa gathiaga gatigwo ke harũ hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ kana cia iria gathiaga atĩa makũmbĩ mokaga kanjia gũtindĩkwo kidogo ũgĩkorora gakĩ ge gatagatĩ-inĩ ka iria noguo nĩguo Ngoma endaga na he andũ aingĩ mũno megũkua na makorwo mena mbia nyingĩ no mbica cigĩtigĩka atĩa citingĩmateithia tondũ muoroto wa ũrĩa mũũru nĩ wĩkerũre na gacĩra karĩa ũtagĩrĩirwo kũgera Ngai no akũrathime ona ũtekũruta wĩra Mwathani rogocwo ũrigani ũrĩthi ya kũiya ngeregiũ nĩ ũkũrathima nĩ wĩka atĩa no ũrutĩrwo wĩra na andũ arĩa angĩ haleluya nĩ handũ metagwo broker katiguo nĩ handũ metagwo atĩrĩ na mũciĩ twathomithagio nĩ Ngeretha handũ metagwo official brokers official broker nĩ mũndũ wĩna license ya wĩka atĩa ya kũbroka no kũrwo andũ aruta wĩra waku nĩ wĩka atĩa nĩ kũrutĩrwo nĩ arĩa angĩ Mwathani rogocwo na mbeca ĩka atĩa na ndwahenania ũkĩra andũ nĩ mũgũnda mũrenda ũkaingũra haha nĩguo mũne kũrĩa mĩgũnda ĩreka atĩa ĩrendio no mĩgũnda tia ndwamahenia ũcio nĩ broker wa mĩgũnda he andũ angĩ metagwo broker cia insurance nĩcio cirenda wenda yake kama nini nyendagia insurance githe watikiti insurance cirenda nĩ ũkuonia kũrĩa ĩka atĩa yaraithio ũngĩmĩona ũguo mũndũ ũrĩa ũrendia mwena ũrĩa ndoĩ he mũndũ haha broker nĩyo he mũndũ ũguo no ũkorwo ũikarĩte thĩ hau ũguo na Ngai akũrathime wĩra ta ũcio no tonge ona tongega wĩtoro tondũ wona watwarĩra mũndũ ũcio watwarĩra kambuni mũndũ ũcio ona wehere maũndũ marĩa ũrĩa gũgũthogoranwo kĩrĩa mũrĩkĩi na mũndũ no makaeka atĩa agagũtigĩra ũguo Ngai no akũrathime haleluya to mũhaka ũtigatinda ũgĩtungumania na Biblia ĩtũraga atĩrĩrĩ atĩ no ũngĩtinda ũgĩtungumania kuma rũciinĩ nginya hwaĩ-inĩ ũtarathimĩtwo nĩ Ngai ndũngĩrathimwo na mũndũ ndarathimagwo nĩ tondũ wa kĩo gĩake ona mũndũ gwĩtwo Daudi mena mũriũ Suleimani aigire rũgendo rũrũ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ ti mũndũ wa ihenya mũno wĩkaga atĩa ũhotanaga ona wakinya nĩ hĩndĩ ya kũrũndana kana kũhihiana ti mũndũ ũrĩa wĩna hinya wĩkaga atĩa ũtoranagia the race is not for the swift nĩguo twĩraga nor the battle for the strong ũkĩgĩko ndĩna hinya ti nĩ kũhotana tondũ no mũhaka hakũhe na kĩndũ kĩngĩ tiga hinya wa mwĩrĩ Mwathani rogocwo na nĩ vĩva ya Ngai kana kũrathimwo nĩ Ngai kana gũkorwo ho kwa ũrĩa ũcio igũrũ mũno twakinya magoma-inĩ ma njĩra niho tũmenyaga niho tũthiaga tũgatua itua kana tũkũgera njĩra ĩno kana tũkũgera njĩra ĩno ĩngĩ no tũgere njĩra tũkorwo nĩ mũrango twahingũra kana tũkorwo nĩ tũingĩra handũ ha thĩna ũtahana thĩna no mũhaka tũtue itua rĩrĩa rĩagĩrĩire na tũhoe Ngai atũhe kĩ ũguũrio no tũkorwo twĩna ciũria no tũkorwo twĩna nganja no handũ hau kĩrĩa gĩgĩtũteithia no kuga kuma kwĩ Ngai Mwathani rogocwo tondũ twarora na maitho maitũ no matũhenie tukona gacaka gani ko karoneka taka kagĩrĩirwo nĩ andũ aingĩ kena ime gatigĩragwo
no ti horo wa ime kana go kwa go he ke na ime ni atiriri je ni yagi wagi ndo kumigera nigetha ukinye kuria mwathani urenda arenda ukinye mbene wa muthi mwathani agatundikira atiriri thini wa ibuku ria Jeremia 4:1 oikono kugarurukari mutikigarurukire tono orire ni othiete ni wete njira ya ngiri utagindu kugera ri ni kugaruka wagiru kugaruka no to kwaruka uthina kugu coka kurigana uria gugwatha oikono kugaruka garurukira tono gumwendiria kugaruruka ri kamutagi kigarurukira ukai kureni ndigotiraga inyo mege atia muno mutitikete merigo merito na nogu na negomo uruki wona mwagera njira-inĩ ici cia mwathani nĩguo mũkũgĩa na ũhurũko wa ngoro-inĩ cianyu. Jeremia 3:16 nacio ngoro cianyu nĩ ikũhurũka atĩ nĩguo mũmĩrũmagĩrĩre na muona marũgĩmĩra njĩra ici cia Jehova ngoro cianyu nĩguo ikũhurũka. Mũtarĩ mũrarũmĩrĩra Jehova andũ matigĩka atĩa matingĩhurũka. Nikio na uko ndume mihango tayo ndo no kuhanga ndathi ndimo iro ndathi uri ongi he mwanake murata wakwa turi na tukire uko mururumo omwe akaruta wira no ya kuruta wira ona ndathi dio se ona uti mundu menya kana ari mundu kana ni ahunjagia mutimu we ndiko nikate ndiko ha akahanga agire kigura nyumba akigura kiara na igofi akihanga agiaka akihanga andu ratigire mamurorere ri makigarure indo icio atamaigate makigarurira wewe guku na meki na mena marathi mothe nginya kobe makigarure na we nwatiganithie njira cia Ngai nigetha wiketia nigetha ugure kiruta kiu nigetha atigigaguteithia no ikorwo Ngai ndari handu hau urathie tia kuhathie mwathani rogocwo mundu athire kiragia atiriri ni mutha ati ikorwo mwathani tiguthie nawe handu tiuka atia tutikima katagira mwathani ta mutha ateko tiguthie nawe hadi gatia oyo kodi gotonguru niwe mwathani adire gatia na maundu no mariuka mundu maingi muno maundu macio mothe maroka ni mometaga mugono majira na nikiona andu ingere akurumiraga mundu coka imagoni ni maki tondu hari uthiite makiria miaka 20 no njira ogetio njira yake ya muo coka magomani ma nigetha uthie woe njira ire yagirire andu a Ngai rekeitu coke magomani ma majira nigetha ngoro ciuke cikatia cihuruke na tutikurathimwo ni tondu wa kuhanga ngiathiraga ati arathimaga uria eyendeire ona mundu ucio ki etoro ona vitoro oiko kinyo kurathima ukurathima ginya we no kirumu ona oiko we White House uria muru hari uri no adu no mwana turathi wega no we muru tero kura muduri mweta wale bukanine zaro ushwale mudume no wale mudama na hata mulu to turaku kututa wadada nieri na shadiraka twale turathime toro twagera gatira ini ciao chocho iguru muno kugo tihari uri hadi hakagweta kana gutu mundu murathime ni maundu maria ureka wa maringithania na maundu ma Jehova nda wikatia wike toti nietinie gukwira uria wagiru gwika na nikio twara atiri nikiria ni ibukuria Thimo 22 marika 28
ndukana thogithie gitoka ni kurike ndirarikia hau no muhaka uri na andu aingi reke ite mwire andu a Ngai andu aingi mati gitoka ni gitu thiku ici matire mihaka matiwire one neteo kire gothe gioka ni gikatia ni kuria mwathani rogocio matire onete ugu niko mathenya twatiriri uhoro wa gitoka ni haria mwathani athia kira ki muhaka na ndukanathengathengie muhaka ucio ucoke cuki mwana uyu kana muno uri ungi tondu gitoka kiu ona maithe manyu hindi ya merio makihande hau ni safira munene wa iguru muno nigetha we nani tukamenya handu muhaki hae muhaka ithuĩ tũtiũga gũkwĩra tarĩu thikũ ici he arũme meragwo atĩ nĩ marahikania nĩ gĩtoka gekire atĩa gĩathengathengirio ongorwo nĩ maũndũ ma andũ marenda gwĩka nĩ gĩtoka kĩreka atĩa tondũ maũndũ na gĩkĩ nĩkĩo gĩtoka tũtigathongathongithie gĩtoka ũngĩthiĩ kanitha nyingĩ na kũu kwa Amerika kwa kanitha sitahuana kanitha tare kanitha ha Virginia etagwo the Church of the Nudity kanitha etagwo Church of the Nudity ha Virginia wakinya hetagwo Spotsylvania uingire na hau thĩinĩ andũ mathomaga menoika ũrĩa mũndũ aciarirwo ona ki kana ki mathia mundu kana ngari yake bakaruta bakaikate atuko niko mwathani amombire kiwiti togitoka gekire atia yathoka thongithio na kwina kanitha nyingi mucigwa nogu na nĩ ũhoro waku nani ona twenge tweke ũguũrio wako handu ta hau ũrĩmenya atĩa atĩ handũ ha nĩ ũhagĩrĩka atĩ ũhagĩrĩka no Ngai ũngĩtũteithia no Ngai ũngĩndeithia na mahĩtia maya makĩrĩa tũreka mũno nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia rĩ nĩ handũ ha kuigua kuma kwĩ Ngai tũragĩra mũndũ thimũ nyina ũrĩa nĩ ngwĩra kũrathire mũndũ akũhe woni wake handũ ha woni wake rĩu ũgatiganĩria maũndũ marĩa Ngai akwĩrĩte tondũ nyina ũrĩa ndĩrakwĩrire no ti kĩĩ ũrakwĩrire no waikaranga ukaje kuga nĩ Ngai ũranjĩrire tondũ he mũndũ okire ũgakiuga atĩ nĩerirwo nĩ Ngai oke athomage gũkũ acoka ningĩ akiuga Ngai nĩamwĩtire ũcoka wĩka atĩa nĩ ũkũmenya handũ hau rĩ hau Ngai ndarĩ ho tondũ Ngai agĩgũtũma handũ agũtũmaga wĩna a specific mission kana wĩra ya gũtũma nĩ ũkwĩra Ngai aragĩka njĩra icio njukare gũkũ mĩeri na njĩkio no na rĩu ndarĩkia gwĩka ũguo njĩke atĩa tikũnjĩra atĩ Ngai anjĩrĩ no kũrĩkwo ndĩthomaga wathiĩ ningĩ tũgakwaga nĩ atĩa Ngai anjĩrĩ Ngai ũyũ kana akũrire ũyũgĩrĩkaire gũkũ mũrĩmu kana mĩeri ĩrĩ haleluya koguo reke tũwoe Ngai atũhe ũguũrio na tũthiĩ kũragia andũ njĩra cia Ngai tũkeraga andũ nĩ Ngai ũratwĩrire reke tũwoe Ngai Ngai nĩ wega nĩ tondũ akĩũkĩrĩ muoyo nĩ tũigua mwathani ũratwĩkania tũtikara thongathongithie gĩtoka kana tũmunye gĩtoka kĩrĩa mwathani kĩhandirwo nĩ maithe maitũ na nĩ wega Ngai nĩ tondũ woheaga andũ aku ũmenyo ona ũtaũku nĩgetha mahote gũikara njĩra ciaku Ngai gĩtũteithie mwathani tũikare na kũringana na ũrĩa ũngĩenda nĩgetha mĩtũrĩre itũ ĩgocithia rĩtwa rĩaku na andũ harĩa o mũndũ mwitũ akinyite maũgarũri ma njĩra ĩtĩkĩre gũtũteithia kũgera njĩra ĩrĩa yagĩrĩire maitho-inĩ maku rĩrĩa twakinya bũrũri-inĩ ũrĩa mwathani watwathĩrĩirie ũgakinya wa tene mweri wa tene na tene kĩrathime ndungata ici mwathani ciathikĩrĩria na iria igathikĩrĩria ona message ĩno YouTube-inĩ ũkamateithie ona ũmateithagie nĩgetha mĩkere kũringana na kwenda gwaku nĩgetha megwatĩre irathimo na tũcokie ngatho ona kĩmwe kĩ mbere itũ Ngai ona matukũ megũka nĩ tũngĩneana moko-inĩ maku ũtũteithie na ũtũtongorie nĩgetha mwathani tũthiĩ na
kuringana na mũbango waku Ngai nigetha ngoro citũ cigĩe na ũhurũko. Tũgũcokeria ngatho twambararia na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Tũrĩkie wega wa mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroge na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen. Ndiye mũrathime na mwĩke wega. Tũcemanie hĩndĩ ĩngĩ mwathani atĩ maitho manyu. Thank you.